Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthii na mbere na gutuonia na njira ya gutwirorera na njira ya gutusupport ni njokagia ngatho cia mwanya. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu, riu nirio ritwa riria ngorwo ngihuthira hindi ria tuguthii na mbere ukorwo ngimemerekia. Miaka 15 mithuru Ngugi wa Karanja ni okire thiini wa Murang'a County, no ka thiini wa Murang'a County ndiye mundu ona uriku, no ni tondu wa tha cia Ngai thutha wa gukinya guku Murang'a County Ngai agituteithia tukimenyana na andu aingi muno na ngithii na mbere uko tugithondeka mathagu maitu ma gukorwo twikinyira andu aria aingi o tora kungeteteka. Miaka 15 ikoretwo rugendo rwa miambato na miikuruko, rimwe guikara wega rimwe guikara uru, but o tora kwiragwo atiri kuria uru ri gutikagiria ukure wega. Umuthi turakungwira kana ndirakungwira miaka 15 kuma hindi ndambiririe kumemerekia ria ndokire guku Murang'a County na ngoretwo ngikara guku town for the last 15 years na ninju ni thondekete arata aingi, amwe acio ari inyu muranjindorera muthenya umuthi. Thutha wa miaka 10 niguo kiheo kinene muno giatwikire gia guciarwo na niyo TV na YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC TV. YouTube channel ni mutambo ukoragwo thiini wa YouTube na ni TV ikoragwo ikinyira andu ingi muno o tora kungioteka kwetukira thimu cio na nenda-ini ciao na andu makahota gukorwo magitukinya tukimakinyaniria uhoro kuma kundu ngurani ngurani na ni kuretwo irugendo runene rwa ikinya gwa ikinya. Miaka 5 kuma hindi twambiriirie na tukiambiriria uko tukimemerekeria andu amwe me Kenya aria angi me nja ya bururi na kundu ngurani ngurani kuria tuko tukiamukirwo na njira nene. Riu Ngugi wa Karanja MC TV ni kurite kuma subscribe omwe nginyagia subscribers 355. Riu ni rugendo runene muno Ngai atutwarite ikinya gwa ikinya na nitumucokagiria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithi. Thutha wa kiheo kia Ngugi wa Karanja MC TV gukorwo ikiambiriria, Ngai ni athiite agituteithagia gukorwo tugikinyira andu ingi muno tora kungioteteka na gucenjia miture ya andu ingi o tora Ngai agituteithiriria na tugathio tugikuraga kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na tugakinya subscribers 350. Ucio ni uhotani munene muno na tukira Ngai ni wega. Ngugi wa Karanja MC TV ni koretwo ikihe andu ingi muno mieke ya gukuria taranda ciao kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na maundu mothe makahota koko magithii na mbere magikinyira andu ingi muno o tora kungeteka. Umwe wa maundu maria twitiagira ta Ngugi wa Karanja MC TV ni gukorwo tukiambiriria mathomo ma sexual reproductive health, maundu maria makoretwo magiite andu ingi muno gwa kahinda kanene. Thutha wa kwambiriria mathomo maya na ni ngwenda gucokeria ngatho Carol your health coach uria witagwo tata wa Murio na kuma we gwitwo tata wa Murio nake mama wa Murio agiciarwo tondu maundu maria twataragiria ni gutariria andu maundu maria mageragira na mirimu iria andu mahota gukorwo magitaririo ya thiri, tukamatariria na tukaheteithiriria ndawa iria mangihota nigetha gukorwo magikura kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Thutha ucio Ngai ni atuteithĩtie tukahota gukorwo tugikinyira andu ingi muno na ni ngwenda kwe mweke uyu gucokeria ngatho all the partners makoretwo magitunyitirira tondu twambiriirie project cia gukorwo tugikinyira andu ingi muno matihotete. Thutha wa guthii icagi-ini na guthii kundu ngurani ngurani ni twarialize tukiona ati ni kuri andu ingi muno ona gikorwo ithuĩ Ngai ni aturathimire tukiuma thiini wa maundu-ini maria twageragira, ni kuri andu ingi mario mathina-ini maria mageragira kana mathina maria mothe twageragira. Kwa muhiano amwe a mathina mamwe twatunganaga namo ni guthii gwika rugano rwa mundu, no tweka rugano rwa mundu tugakora ndari na nyumba, ringi akomaga rungu rwa muti, ringi nyumba yake ni amomokire na ringi ndari na uhoti wa kwiyakira na tukahota ku understand tugeka atiriri. Kwa muhiano ri nigetha mundu ahota gukorwo agiaka nyumba ri ibati rimwe ria 32 gauge ri riumaga 800 ringi 50. Mundu thia kibaro angigacokanĩria mbeca icio nigetha ahote gukorwo agiaka nyumba, tukiona ni uhoro muritu na ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MC TV tuki ministry ya gukorwo tugiakira andu aria matehotete igiciarwo kuma hau imwe kwa imwe na tukiambia gwakira andu. Ni ngurikana mutumia wa mbere twakire tunyitanire na atangathi angi etagwo Susu Phyllis wa itura ria Gaturi no uria tukoretwo tukimurugamirira nake kuma miaka iyo 5 nginya hau tukinyitie. Mundu witu wa kere gukorwo tugiakira ni ciana ciaturaga na guku Kandundu matiganirio ni aciari yao. Nyumba yao ni kugwa yagwaga na muniko wa mbura ni wokite, andu acio tungiagire kumathara umuthi uyu turaria matingikiriho. Ngai ni atuteithirie na tukihota gukorwo tukimakira nyumba ya ihiga tuteithirio ni mafans aitu na thutha ucio tukimakira nyumba na tukimahindo ciothe cia nyumba na kuma ucio tukioya mwanake wa muci ucio na ni tumuthomithitie na twina uhoro mwega ni ati ni ararikirie kirathi gia form 4.
kuma hau uguo Ngai ni atuteithĩtie na tukahota gwaka nyumba imwe nginyagia nyumba 65 65 houses na Ngai atuteithĩtie muno hindi twambirie ministry no tukiona tondu tungihota gukorwo ringi tugiaka nyumba cia ihiga uria turikaga ni ati ni gwakira nyumba o mundu nyumba ya standard tugathi tukoya nyumba na mahiga tukamwikira mabati tukamwikira cardboard na tukahota kumuhe ite na indo ciothe arabatara cia nyumba kuma hau mundu agakorwo akiambiria muturire wake miaka iyo 5 o toguo ndoiga ni twakire andu 65 na tukamahe nyumba tukamahe indo cia nyumba na tukahota gukorwo tukimateithia thĩinĩ wa mathĩna-inĩ marĩa marĩ imwe na kisi yana tugegia muno ni ya muthuri twathire na guku mwena wa Kambirwa tukimukora rungu rwa miti twamuko aturite aikarite rungu rwa miti makiria ya miaka 20 Ngai ni atuteithirie na atuteithiriria na tukimwakira mucii na twakumwakira mucii akiingira thutha wa kumwakira mucii aikara ta miaka 2 o ringi tugicoka tugitwo tukirwo muthuri ucio ni ahuruka ithio tangu wa Karanja MCTV tukimobilizana tugicokaniriria mbeca tukimubangira mathiko na tugithi tukiruta wira ucio no gituika gukorwo kirikirira ti andu eri kana atatu twanatirwo magite andu akumathika tangu wa Karanja MCTV na tugathie tugakorwo tukimathika na magakorwo makigia na gitio o ta andu aria angi mathaa matingĩnjĩtĩkĩria ngoro ngĩkuonia nyumba icio 65 65 houses no nĩ njũĩ no ngoro ngĩkuonia imwe cia nyumba iria ciothe twanakorwo tugiakwo na nĩ njũĩ amwe aria twanakorwo tugiakira marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makĩona nĩ tũkũmeta haha amwe makorwo magĩtũhe ng'ano ciao ngwenda kuoya mweke uyu gucokeria ngatho CEO wa Promito Mr Jimmy Kagoni uria wokire na akinyitana na ithuĩ na tukiambiria rugendo rwako tugicenjia miturire ya andu na Ngai ni atuteithĩtie kwetukira unyitanĩri witũ nake gukorwo tugicenjia miturire ya andu ingi muno tura kungĩhoteka imwe ya family ya twanaingira kuu na njĩra nene muno tukorwo tukimateithia ni family ya mundu witagwo wa Karitũ andu ingi ni moi Karitũ andu ingi ni moi nyina wa Karitũ angĩ ni moi Kahũni acio othe ni amwe aria twanakorwo tukiingira mĩciĩ yao na tugakorwo tukimacenjeria miturire toria Ngai witũ atuteithirie kwa muhiano tukiingira kwa Karitũ ndari na nyumba aikaraga na thina Karitũ ndari naguo othe ni mari thĩinĩ wa moritũ-inĩ maingĩ no kwetukira unyitanĩri wa nguo wa Karanja MCTV na Promito Limited ni twete gukorwo tugicenjia na kwa kuna family yo kuma hau uguo maimite nginya hau uguo makinyite na hau makinyite ni turera Ngai ni wega ni tondu wa kumatwara gikiro kingi amwe angi manakorwo makibenefit thĩinĩ wa miturire no ni andu metagwo baratha ni athuri aitura amwe manoneka ta maria atiganirie no ithuĩ tukamanyitanira kwetukira CEO wa Promito na gwa Karanja MCTV kumacokia riri kumahe gĩtĩo na oro mundu thĩinĩ wa baratha team ni arikitie kugia na mucii na agia na mucii maica make magatuika ma gucenjia undu ungi wa bata muno wa mwanya muno na no ndiracokire CEO wa Promito ngatho Mr Jimmy Kagoni ni undu wa gukorwo ati baratha ino o muthenya ni magia na irio cio o muthenya marihiirwo makaria goro muthenya nigetha miturire yao ithi na mbere kurwe gikara wega kwena andu ingi muno ingithi na mbere kurwo gihutia na no ngwe mweke gucokeria ngatho Simon Mwangi CEO wa Train Africa kwetukira uteithio wake kuria tukorwo tugithi nake mashinani ukorwo tukihutia miturire ya andu ingi muno tora kungĩhoteka ngatho ciakwa cia mwanya kuri Mr Mwangi na Train Africa Properties Limited ni ngwenda kumucokeria ngatho ni kuria mutwanite hamwe na ithi other partners ni ngwenda kumacokeria ngatho Mavohui Safaris na Phone Praise na ngĩingĩra mathie na mbere na kunyitanĩra hamwe na ithuĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ muthuri wa bata ukoretwo agĩtũnyitĩrĩra kuma hĩndĩ twambĩrĩirie rimwe rĩrĩa tũgũthi gwakĩra andũ mũciĩ nĩ ũkoragwo na moritũ maingĩ mũno tondũ andũ amwe ona matingĩhota kũhota kwĩĩkĩrĩra maĩ in partnership na kambuni ya Mwasco kwĩtũkĩra engineer Daniel Ng'ang'a nĩ atũteithĩrĩirie mũno gũkorwo tũgĩakĩra andũ aingĩ nyũmba na kũmekĩrĩra maĩ na agatwĩkĩra ategũtũrĩhia ngatho ciakwa cia mwanya ũciamũkĩre nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho all the fans aria makoretwo magĩtũnyitĩrĩra aria makoretwo magĩtũsupport amwe magatuhe indo ciao amwe makaruga hamwe na ithuĩ na mahoya amwe makaruga hamwe na ithuĩ ta ngugo wa Karanja MCTV nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũruga hamwe na ithuĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho all the leaders present aria matũnyitĩrĩire na njĩra ngũrani nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho in a very special way amũkĩrai ngatho ciakwa kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my family aciari akwa
mutumia wakwa, ciana ciakwa, andu aria othe twitanitio nao aria matumite kiheo giki gituiki gia gukorwo gikinyira andu ingi muno na njira ya gukorwo tugiteithiriria andu ingi muno. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ucio. In a very special way ni ngwenda gucokeria ngatho my wife, Mama Blessing, Mama Olivia, Mama Taria. Ni ngwenda wamukire ngatho ciakwa ni tondu wa kunjitikiria nduike mama wa murio o uguo ndari nigetha hote gutungata andu ingi muno, tutiruaga, ndundindikaga na ni uheaga uteithio ro wothe ingienda hari wira-ini uyu. No ngwenda gucokeria ngatho andu aria moka kuheana ng'ano ciao thiini wa channel-ini itu. Ngamucokeria ngatho ni tondu wa talents cianyu, amwe mutunyitirire all the talents thiini wa guku without mentioning any. Ngamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikagira guka gutuheaga ng'ano na no tuguthi na mbeko tugicenjia miture andu ingi matura kungiteka. Umwe wa itanya ritu na mahoya maitu korwo Ngai atuteithiriria tukoretwo tugiikara rungu rwa muti. Ngai agituteithiriria muthenya umuthi na Ngai atuhe hinya kwetukira uteithio wanyu no uteithio witu nyitaniire. Ngai agituhe mucii tugie na studio itu haria turitungataga andu ingi muno aria mangienda gutukinyira, mundu ngienda gutuhurira thimu nigetha tukoimaga one central point tugathi gukinyira andu ingi muno macinani nigetha tucenjie miture andu ingi muno turakungiteka. Kaidini gaka twakite nyumba 65 Ngai agituteithia twina target ya gwaka nyumba 1000 tugikinyira andu kuria macinani kuria matangikinyirika nigetha tute guko tugicenjia miture ya andu ingi muno turakungiteka. Uteithio uyu maundu maya mothe mahanikite ni tondu wa guteithio ni Ngai. Tugacokeria Ngai witu ngatho kuri Mwathani, riri ngatho na gitio ni kuri Mwathani. Na wa mwisho we ukite thiini wa igongona riri, Ngai akurathime, Ngai agwike wega na athi na mbere na gukurathima ni wega.